the interest of justice, I've granted the prosecution 10 days to detain the suspect at Gilgil police station. Mwandiki wa Mohoro Jackie Maribe kuhingirwo borithi kwa ihinda rĩa thikũ 11 uthuthuria makirio gĩkwo gũkũ mwendwa wake Joseph Irongo agitanywo gũkinya igoti-inĩ gatano ga kiumia gĩkĩ igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Monica Kimani. As government, we are delivering as one in this exercise of our examination. Ministry ya Githomo kuga meharĩrĩria maigeranio nĩ marĩkĩrĩru na ugitĩri ukagacĩrithio. So wewe unakimbia all over the place, split a division, trying to kuumiza wengine, to abuse others. How the hell do you call Raila Odinga a conman? How? Abunge a ODM gũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto igũrũ rĩa mĩario yake ĩgiĩ Raila Odinga atĩ arĩ na njama ya kuharagania thirikari ya Jubilee. Hii mambo ya watu kuwa na maandamano hapa na pale haitasaidia kamwe. Yale mambo tunaona hapa Murang'a ni aibu sana. Na atongoria Murang'a gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru gavana Mwangi wa Iria harĩ rĩendekithia rĩake rĩa kaunti ya Murang'a ĩkorwo ĩkĩrĩhwo maĩ marĩa marahũthĩka kaunti-inĩ ya Kiambu na Nairobi kuma Murang'a.